tukiingira haria hetagwo ha gutiri ha thiini wa tabarira ya Kimuri. Uyo kauga I'm a parent, I have a child in special school. Gosia ni tugutariria ringi special school uria mutaratara wao naguo uhana. The biggest job market in Kenya niyo ya form 4 leavers, and with a little skill tamwako kurima na maundu maria mangi uhoro ucio ni gukorwo wi mwega muno. Kenya mavundithio mathomithio maundu maya ngatho nyingi. Hello Kimuri, university ni Chacha akoragwo shabiki witu munene muno ni wakuria, he's a GSU officer. Ngatho nyingi muno afande Chacha. Akauga show iko sawa na hongera kwa George Magoha ciana ithome. Akauga na Association erwo giki nikio githomo kiria tukwenda. He mundu rauga ungicokia Association grade 3 ndangihituka nikio ati nikio araregana no horo uyu muno ni eroreri na tukena muno riria mwato andikira tugacokia ngatho muno. Agenya is my schoolmate and he is saying the truth. Muirore from engineer kuria Kinangop auga ni schoolmate waku muno. Asante. Thank you. No akorwo orio ni njengoro wigi testing ya ciana iria cina special needs na watu cokere kiu nikio uturikirie system yothe ya gitondo mararigwo riu ri ni gugekwo kigeranio kia mundu uria riu urigithi university kana area specialization riu iri system riu yothe nginya rio tukinyeiri. Okay. Gwenda kwambiriria na kiuria kiu kia uhoro wa special needs education na njuge ati thirikari ni ikuwite uhoro uyu wa ciana iria ciina mawathe kworitu muno. Ni tondu kwa mahinda maingi kisa eho ni tondu kwa mahinda maingi ni makoretwo magitiganirio ringi makaga rutani kana makaga mutaratara mwega wa kurumirira. Na riu kuringana na curriculum ino njeru ni ngugite o hau mbere ni turi na special needs education pathway iria ciana iria ciina mawathe maingi kana severe disability ibataire kurumirira. Na no njuge ati sensitization ni ra take place kana andu ni marathie na mbere na kuiguithio ati matige kuiga ciana icio ciena mawathe mucii ni tondu riu ni kubataire marehwo na mahote guthomithio uria mangikorwo mari andu a kwirugamirira hau mwisho-ini. Na njuge ati kuringana na pilot twekite last year ya assessment ira twekite last year ni twageragia kuria aciari kana macukuru ma indicate ciana iria irarumirira mutaratara ucio wa special needs education. Na riria twathire kuheana assessment yo ni tuonire ati ciana nyingi ciari kuu na mawathe no mathomaga curriculum ino engi ya andu regular. Na uria ni ngiuga ni ati tugerie ta turi arutani kana turi ma directors ya thukuru kana turi aciari kana ona mundu wothe within the country tugerie uria tungihota ciana iria ciena mawathe ihote guthie pathway yo nigetha ihote guteithika ni tondu ni mabaciriirwo wega kuringana mathomo maria mabataire guthoma maria mabataire kumaguna. Njuke riu mutaratara ucio ungi wa uria igeranio kana assessment ibataire gu take place njuge mutaratara wa CBC ufangitwo in ikiro ithatu. Ikiro kia mbere ni kiu turauga kuma PP1 haria natharĩ nginya grade 3 gigetwo ali mwana aigire na miaka 4 mwana aigire na miaka 4 twakinya grade 3 ri mwana eke assessment iyo ya kugeria kumenya atiriri mwana uyu ri nginya hau ri ena competencies cihana atia iyo irathie na mbere na heo feedback aheo rwatiriri uguo niguo bata I mean icio nicio ability ciaku. Twathie riu twakinya grade 4 grade 5 and grade 6 hagie na assessment ingi riu ni ta class 8 ya riu ni ta class 8 ya riu riu kira tureka taneki ni ati ni undu wa uniformity ya assessment ri turi na jukumu iyo ya kuheana ciuria iria igekwo igweo no turatigira cia ku guide no turatigira classroom teacher athie na mbere na kuheana assessment iyo ame mark andike kiria mwana anyita ithere kira turenda no ku upload scores icio mwana ucio anyita moto-ini itu no tithwe tugoka kugeria no tithwe tugoka kugeria mwana ucio itwe no ciuria twaheana
ni undu wa gukorwo tukiuga ati tondu turamita national formative assessment ri koguo no nginya ikorwo na kindu uniform kana ciuria uniform iria tungiuga atiriri ciana citu ri ireka na nigetha tuhote kuheana feedback kuri thirikari for policy twira ministry atiriri twira ministry atiriri kuringana mathomo maria ciana iragerera ri githungu ri ni turona hena the koguo ri hihi wahota kubatarania ati arimu a githungu ri maheo refresher course kana kuringana mathabu ri ni turona atiriri topic ici ng'ania kana whatever ri ni iratigia hanini koguo tukaheana advice kuri thirikari akao ni TSC the same tukama akao ni KICD tukamera atiriri ni twa access curriculum ino yanyu no ni turona atiriri kwina a few gaps kwina mathenya na riu mathenya maya ri ni mabataire guthinga na no make sure that probably ne are revisewo tondu according to UNESCO curriculum mabataire ku revise after 5 years ni guikara tuikaraga muno tondu things are changing then they now go to junior secondary mathie grade 7 8 and 9 tekatugutinia hau tondu riu ciana irekaga class 8 igatumira results guthie high school riu ciana iretagwo atia macukuru riu itono nyumo high school zici na ikire kuo ci nyingi ri mwana kuma class 8 guthie high school mario yagwo atia riu hau category ci irekagwo atia hau niho riu task force ira raformirwo irageria kujadiliana uhoro ucio no ni turenda muno ta kanjo ya igeranio kuga ati reke tutige kuhuthira igeranio ku place learners secondary school reke tutige kuhuthira igeranio ta a tool for placement no irege place go ate ama ni ku place wo tondu turauga atiriri gutire mwana ukaga guthie secondary tondu 100% transition ni igana kwa igana koguo ni kuri na mubango ati no tuingaingihie on a day schools ni tondu ni still hena research irona ni atiriri aciari ni matiganĩire ciana muno na ni ciratwarwo boarding tene muno na koguo thirikari ni renda undu ungihota kureharehe ciana cikarage na aciari for some time magie na that parental engagement na kuboard na mwana koguo hau hatire haramenyeka na twetereire feedback ya task force niwe gutu guide uria ciana grade 6 no riu ithaneki ni turauga ati reke kigeranio gitige gutuika ati nikio tool ya ku place ciana secondary koguo riu tuge ciana ciothe ni cia move from grade 6 ni marikia ni mathie junior secondary 100% junior secondary ni kuma form 1 nginya form 3 form 3 as of now no tuge ni form 1 to form 3 makinya riu hau ni mageka a national exam ni mageka a national exam no exam wino ri ndigakorwo ati na certification ati kana igirie mwana guthie na mbere that exam igakorwo eri for placement now igakorwo eri ya kugeria kuiga mwana athie pathway iria araigua kana kuringana na ability ciake koguo kigeranio kiu igakorwo kiri ya ku place ciana into the 3 pathway iria ithatu na ario high school riu a move to senior school nayo ni miaka igana senior school ni miaka 3 aguthie grade 8 grade 10 grade 11 na grade 12 koguo ta form 6 ya tene ya shoka form 6 ya tene ya shoka form 5 form 6 wonaga form 6 specializaga ule wonaga mundu waragererio form 3 athome form 4 5 na 6 riu ni ta form 5 ya tene ya shoka arikia grade 12 ri hau niho riu kigeranio kia national gigokira riu summative examination igokira at riu mugerie maundu mothe na akaheo certificate iria riu ikamua kana guthie university kana guthie technical kana guthie into the world of work kuringana na pathway iria athurite na ningi no assessment yoro iki riu ni examination riu ni certification at grade 12 koguo kuma kiambiriria nginyo gwa grade 12 gutie na wastage utina dropout ni 100% transition kuri andu mwarimu kuri andu muciari arokira ati angiremwo ni kuri habithi mwana ndaguthoma ni mara encourage that tugerie o uria wothe tungihota ni tondu
no nginya wita muciari onayo koya percentage yaku no nginya ndungieterera ati thirikari niwe rigwikagira maundu mothe murakiuga githomo ni kiabure no ndui no nginya urigura uniform no nginya urigura tunyamu turia tunini mwarimu augire muciari ndari na murigo ati angitinda agituthinia guku ati ni aremwo ni guthomithia mwana to no uniform niki kiki marabatara niki tiga nguo ici na iratu na of course riu maundu nini rege irio iria riria maintenance yake ya tumathabuni na tumaundu turia mundu abataraga no school fees icio riu ti undu school fees ti undu tigati riu ungitora mutaratara uria uri kuo ri ni yanyihirio reke tuge primary ni free no secondary koragwo tugaga it is subsidized na nikio wonaga ni affordable ni subsidized na nikio wonaga ni hakoragwo na fees irihagwo thiini wa secondary school no ni nini muno how no nyamu no right task force now ekoyana no ekuheana way ahead okay twanyita wali ni umuthi ngeciria ona wagagi niona ni thomire makiria ona mamwirore riu na ndumaroria tithiri tisha miri riu ni tukukira ciana private to ndakirehe riu ciake ejeka na ithomo ni kiigananio na ciigananio ciothe gutire handu kuri kwa exam no igwa kithomo kigeranio kire kwa ciana igithi university kana either marketplace kana guthie technical institutions. Reke njuge atiriri Mr. Waihura undu wa mbere I think thirikari irambire gwika ni undu wa kweheria reke ndimite unhealthy competition ni uria mara decide kigeranio kia last year gia KCPE gikumako tondu kigeranio kiu gitia makirwo ni arimu na moko uria guturite kia makirwo na machine koguo ona tukirora kuma results iria ciokire mashukuru mamwe matuire mari iguru mayekire head start magikora ati mundu anyitaga kauga neni njenga ndina igeranio ciaku ati thimu igambe kanyamu waga ni ciana ciaku nonde maundu macio makiehera na results iria ciana ciageire nacio ciari very very genuine na undu cio wari undu wa mbere wa gutukenia muno koguo ri competition iyo ya ati kigerio ri of course ni ambire kiehera riu ti uhoro wa kigerio ni uhoro wa kiria muraheana on the ground inyuĩ ta cukuru ri niki murahe aciari nie de director wa maybe a private school ri wira wakwa munene ugukorwo ni gwiciria ni mathirikari iraheana kiria ndiraheana niki kingi extra ingika kingituma aciari maigue no mafataire guikara magiukaga koguo riu ti kigeranio uhoro wa githomo ndugukorwo uri uhoro wa kigeranio na reke njuge atiriri Mr. Waihura angikorwo mashukuru maturite mathomithitie ni undu wa kigeranio reke njuge I think ni makoretwo moete a very wrong way tondu nie ta mwarimu ndire ndafundithia mwana nigetha ahituke kigeranio iturite iri a tool of assessment no hitukana ugikenaga ni ugukena ta muciari na ta mwarimu no ugukena tondu niyo system iria yari kuo no thutha wa mwana ucio kuhituka ri athie naki tondu kigeranio kiu ndui ndari kuaga iratathi okuri athie no ni ki athie nakio mwana ucio angiuma moko-ini makwa agwe moko-ini ma mundu ngiri ekuonania niki nie ndamuheire so as a teacher ta mwarimu gutire hindi wagirwo ni gukorwo ugithomithia nigetha mwana ahituke ni uru makiria undu wa keri reke njuge one thing about the curriculum ino ni njega no turia tuga ni njega na ni tumi embrace ite fio no still ri thiini wa design ino twarora ri ni tuonire gaps ta arimu twaikarire thi tukimithoma na tukiona kuri maundu matigirirwo na maundu macio ni mabata kwina mathenya as stakeholders ri na ta arimu on the ground ni tuheanite suggestions citu o turia auga curriculum ni reviewagwo after every 5 years part of maundu macio ri ni ndiraigua Mr. Waihura agisisitiza muno ciana ciagirwo ni guthie cukuru na miaka 4 to niguo twerirwo ni the new curriculum na nima no riri kirathi giki kia miaka 3 ri still ta arimu ithu ni turauga kina bata kuri maundu maingi muno mwana ucio agirwo ni gukorwo athomete na ti guthoma gwa guikara thi na mabuku akandika actually kirathi kiu ri kiretwo play group mwana okage agakoma ndakoma kwa nyina mwana uyu ni agukoma kwa nyina ndu yona riu Mr. Waihura andu no magitwaraga ciana cukuru na thenya ni ikoma tutajira tirima ni ure njenga njiguaga thama
ukona kana gakuite kababa ka irio na katomai na kabagi kana ga 2.5 3 years gakihingana na matatu guku reke muiritu wa wira ni ariganirwo ni gukoya kangethetie hau yetiko ciana irero igithie na ari nene nene ciana miaka eno ciana icio na cianene hanene hari we mwalimu niki kiratuma wone miaka eno itatu ni important ni very important tondu riri ni kuri communication skills tufundithagia ciana kwaraniria mwana ucio ri mukiaria mwana ucio ni ara form language na arami form agiuka PP1 ri kuri agirwo ni gukorwo already akiariria mwalimu ni alanite language yo kuri maundu araingiranie ngajia kumufundithia so korwo ndalanite the skills ena miaka ena riu PP1 ri araingira ngambiriria kumufundithia maundu maria hetwo ni curriculum ena miaka ena ni PP1 no muga suggest okay ena miaka itatu hari kirathi kiu tureta play group it is a very important class ni kirathi kina bata muno kuri ciana okay kirathi kiu kina bata na nenguga ta a teacher on the ground kirathi kia miaka itatu kina bata aciari out of experience aciari kuri aciari marehire ciana na miaka ena tondu niguo thirikari yaugire na moka ciana icio ri ona tukimekera PP1 nio thirikari ndiakiugire muciari ucio agithie kunina tamu ya mbere erehire na maguru akiuga mwana wa ng'ania ri uria areka maundu na mwana wakwa ni ndirona ngurani ni tondu mwana uyu wa miaka itatu ri kuri maundu amenyire thiini wa mwaka uyu wake wa gatatu uyu ungi atathomi uyu ungi atathomire so ugakora mwana uyu wa miaka ena ri already ari mbere kuri maundu arahota gwika with ease gukira uyu urarehirwo no hotho gukira uyu urarehirwo na miaka ena koguo ri aciari ni matige kuga thirikari ni yaugire na ni wega thirikari ni yaugire tondu ni ho curriculum yambiririe no turauga ta arimu aria mari on the ground ni tuheanite gaps icio na ni tui maundu macio ni meku review tondu ona gatagati ga PP1 na PP2 hari a very big gap uria ciana ciagirwo ni kuthoma thiini wa curriculum design na thiini wa kiria mwana agirwo ni kumenya akiingira grade 1 ugakora maundu maria agirwo ni gukorwa agika grade 1 inywe muri PP1 PP2 mutierirwo mumafundithia riu wewe mwalimu korwo ndweciririe ri ukiona ehe mwana uyu tondu athie grade 1 ri arathie guthoma kiria social studies arathie guthoma CRE mwana uyu agirirwo ni gukofia note ona angiko ni tunini muno content yo ni cokete thi muno no mwana ucio korwo ndangihota kwandika sentences ri agithie grade 1 gwika atia na maundu macio mariho thiini wa grade 1 PP2 ri athomeire ku na we ndwerirwo muthomi umuthomithie koguo wi mwalimu on the ground no nginya urore mathenya no menye uria ukumaihũria koguo maundu meri from PP2 tugithie grade 1 kwi maundu maingi matari haha na ni magirwo ni gwikwo na mwana wa guka na miaka ena no mwega tondu ni mwanae no ni kuri maundu maingi agirwo ni kumenya mwana wake mwaka wake wa gatatu koguo ri ciana ni ciuke cukuru ciina miaka itatu all right twikirikia waziri thank you muno Njenga na Waihura na gucoka gwita Mr. Waihura madam ni aragwita ritwa ria gitio muno Mr. You know Mr. hena ndo matarakena ni gutwo Mr. no nginya mwirute nditagwo Mr. no no wega andu mamenye ati wauma kwi doctor thia gwi professor wauma gwi professor ogoka kwi Mr. ni ritwa liguru muno thiini wa githomo kuguo ngiona mundu agwita Mr. ukoragwo kwi never cia kuita lake no gitwire twikirikia waziri kuria kwanyu Nyandarua thank you muno Mr. Waihura na Mr. Njenga niguo nawe gwita tuge it is true and gwiciria on a county they have nation the embrace it system ino ya CBC tondu gwiciria that is a direction as a country na ucio niguo wira uria Njoroge arauta Njoroge ni aranominatirwo ni governor witu gutuika waziri wa githomo thiini wa county government ya Nyandarua
na ndarikitie process ya vetting na Njoroge ni mundu ina skills nyingi muno atulite smart director ni ni murata wakwa twamenyania na kwao ni kundu gwitagwo Kinangofu kundu gwitagwo Githabai and tuguki hope ni kurikia maundu mothe na gitujoin cabinet ni tha tukirutire andu wira so gwiciria nio na ni uria ingiuga ni ati it is true system ni njega na tukumenyita guoko tondu otoria tugire that is the direction we want to go na no jurie kuria kumire kuria turaga kwa unions rekei tutige ku rock the boat from within na digwiciria kupetio na ina issue na nyamu yoto na ria daumaga na digwiciria ni macenjetie murugamo wao it is true they are supporting the curriculum toni moi kiria ki hau mbere ona na ti andu othe ndiritu ni ngukwira it is maybe socioni na andu anini muno aria ringi mamuthiurukirie ungirora andu anati across the board othe nimacokete thutha wa competence based na riria ona kwagia na migomo ya kinya kuingata andu aria makoragwo maigatagwo kundu kungi tungira Mount Kenya region we had already locked utiri mundu aingatirwo agithi training iyo it went very smooth na kirika tondu ni tuonete kiria turafatara tuhana ta union hidio twari kuona aria mekuo I talk to them on daily basis and manyitirire o how murugamo ucio hi no hutie kaundu kanini nije tonu ajira kegi mafarafara tondu ni ndokitire ngirugamirire thini wa county ni turahitukirie budget ya this financial year which is 1920 na ta county kwina allocations yikiritwo different ni department yakwa ina milioni 700 maigire nicio ndirahitukirio cia development ni county nayo ona tondu raigua ti nyingi kuringana na